Nĩ ndamũgeithia mũrĩega? Marĩtwa makwa njĩtagwo Maggie, na thengiũ mũno makĩria nĩ gũcemania nawe. Niĩ ndikũĩ no ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ gũthikĩrĩria message ĩno, na ngagũcokeria ngatho cia mwanya tondũ gwĩ kũndũ kũingĩ ũngĩthire ũthikĩrĩrie, no wona nĩ wega tu ũke thĩiniĩ wa channel ĩno na wĩigue kiugo kĩa Ngai. Welcome. Njĩtagwo Maggie na ndirĩ mũnabii, ndirĩ mũhunjia, no nĩ kwenda tu ndĩrendire tũthomage tũgĩe na andũ tu tũngĩthomaga nao kiugo, tondũ niĩ notĩte andũ nĩ mendete gũthikĩrĩria mũno, gũkĩra kuoya time ĩyo ya gũthoma. Na tondũ niĩ nĩ nyendete gũthoma tu kiugo, ndĩrauga to reke ndige gũthoma ndĩ iki. Ingĩgĩthoma twĩna mũndũ ũngĩ, ngathomera mũndũ ũngĩ rĩ, nĩkĩ kũmũteithia na ngahoya tu tũtuĩke a kũnyitanĩra nginya mũico. Igũrũ rĩa maũndũ mothe nyendaga tũkambĩrĩria na mahoya nĩgetha tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩake we mwene agatũteithia tũgatuĩka a gũkĩerewa. Reke tũhoe. Thengiũ Ngai, thengiũ. Wee wombire indo iria ciothe tuonaga na maitho, thengiũ nĩ mũthenya ũngĩ watuĩka wa gũtuonekanĩra baba. Niĩ na mũndũ ũyũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ, na mũndũ ũyũ ũrona mũndũ ũyũ ũrona video ĩno Ngai, ndahoya ũtuĩke wa kũmũtongoria na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ baba. Thengiũ nĩ kũmũrehe, nĩ channel nyingĩ angĩonire, no ona nĩ wega tũma atuĩke wa gũthikĩrĩria kiugo gĩaku. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya. Baba ngahoya ũtuĩke wa gũtwarana na ithuĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia. Maũndũ marĩa tũkwaria baba matigakorwo nĩ matũhũhũ, amu roho waku atuĩke wa gũtũongoza. Mũndũ ũyũ ũrathikĩrĩria akuĩte ngoro kana ena thĩna ũmwe kana ũrĩa ũngĩ aragerera thĩinĩ wa mũtũrĩre wake baba, reke agĩe na mwĩhoko kumania na thaa ici. Reke maũndũ make macenjie tondũ wĩ Ngai ũcenjagia maũndũ. Baba twakwĩhoya tũkwĩnyihĩirie mũno makĩria tũnyite guoko baba, tũteithĩrĩrie harĩa tũtarahota Ngai ũtũteithĩrĩrie. Na watũririkana ngumo na ũgoci igũcokerere. Ndingĩriganĩrwo nĩ bũrũri wa Kenya, nĩ tũragerera ihinda iritũ mũno tondũ kwĩna aciari marateire ciana ciao nĩ ũndũ wa mwaki mwathani. Ngai wakwa, ona ngĩhoyagĩra mũndũ ũyũ ũrathikĩrĩria video ĩno baba, kwĩna aciari ta acio matarĩ na matarĩ na thayũ ngoro nĩ gũte ciana. Ndahoya ũmateithie na ũmahe thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Thank you so much. Tũgũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai na harĩa twatigĩrĩire nĩho tũgũthiĩ na mbere. Reke tũthome tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Kũgũa kwa mũndũ mwĩhia, kũgũa kiugo nĩ nĩ okay ngacoka mũhera. Tũrathoma Genesis na nĩ tũthomete verse 1, chapter 1 nginya tũrarĩkia ya, ya chapter ya mũico. Tũraingĩra Genesis verse 2, tũrambĩrĩria chapter 1 nginya tũrarĩkia. Rĩu thaa ici twĩ Genesis chapter 3. Twambĩrĩria hau verse 1 nginya reke nginya harĩa roho egũtũtongoria. Na verse 3 ĩrauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, nyoka yarĩ na wara mũingĩ gũkĩra nyamũ ciothe cia gĩthaka. Na rĩrĩ, nyoka yarĩ na wara mũingĩ gũkĩra nyamũ ciothe cia gĩthaka iria Jehova Ngai ombĩte. Nyoka ĩkĩũria mũndũ-wa-nja ũcio atĩrĩ, Ti-itherũ Ngai nĩoigire mũtikanarĩe maciaro kuuma mũtĩ o wothe wa mũgũnda ũyũ? Nyoka nĩ kĩũria yoria mũtumia ũcio yamũria atĩrĩrĩ, ti itherũ Ngai nĩ augire mũtikarĩe maciaro kuma mũtĩ o wothe wa mũgũnda ũyũ? Koguo nyoka nĩ yamenyaga ũrĩa Ngai augĩte, nĩ kũhĩngĩca yahĩngĩcaga mũndũ wa nja ũcio. Mũndũ wa nja ũcio agĩcokeria nyoka ĩyo atĩrĩ, no tũrĩe matunda ma mũtĩ, no tũrĩe matunda ma mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ mũgũnda ũyũ, no Ngai nĩoigire atĩrĩ, 'Mũtikanarĩe matunda ma mũtĩ ũrĩa ũrĩ gatagatĩ ka mũgũnda ũyũ, na mũtikanaũhutie, nĩguo mũtigakue.' Nĩathathaũrĩrwo. No ngamba gwĩciria atĩrĩrĩ, koguo nyoka nĩamenyaga. Nĩamenyire, nĩaramenya, nĩaramenya ũrĩa aroka kwĩra mũtumia nĩ ũhoro wa ma. Verse 4 ĩkauga atĩ no nyoka ĩkĩra mũndũ wa nja ũcio atĩrĩ, ti itherũ mũtingĩkua. Yamwĩra ti itherũ mũtingĩkua. No Ngai nĩoĩ atĩ rĩrĩa mũkaarĩa matunda macio, maitho manyu nĩmakahingũka, mũtuĩke o ta Ngai, mũmenyage wega na ũũru. Verse 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ-wa-nja ũcio onire atĩ Verse 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ-wa-nja ũcio onire matunda onire rĩrĩa mũndũ-wa-nja ũcio onire atĩ matunda ma mũtĩ ũcio maarĩ mega ma kũrĩa na ma kwendeka makĩonwo matunda macio maarĩ mega na ma kwendeka makĩonwo na maitho, o na ma kwĩrirĩrio nĩ ũndũ wa kũũhĩgia mũndũ, agĩtua mamwe akĩrĩa, agĩcoka akĩhe mũthuri wake, ambire agĩtua akĩrĩa. Mũtumia ambire agĩtua akĩrĩa. Arĩa-rĩ, agĩcoka agĩtua mangĩ agĩtwarĩra mũthuri wake. Kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, agĩcoka akĩhe mũthuri wake ũrĩa ũrĩa maarĩ nake, nake akĩrĩa. Koguo ũrĩa maarĩ nake, koguo maarĩ nake hau agĩtua na akĩrĩa. Okay. Sorry. Hĩndĩ ĩyo maitho mao erĩ makĩhingũka, nao makĩmenya atĩ maarĩ njaga. Nĩ ũndũ ũcio magĩtumania mathangũ ma mũkũyũ magĩĩthondekera kĩndũ gĩa kwĩhumbĩra njaga yao. Haiya! Nĩ wona? Immediately kũrĩa itunda rĩu, makĩmenya, makĩhingũka maitho. Makĩhingũka maitho, makĩrora makĩona haiya, ona twĩ njaga. Magĩetha mathangũ ihenya ihenya magĩthondeka, makĩhumbĩra njaga yao. Hwainĩ rĩrĩa riũa rĩarutĩte, hwainĩ rĩrĩa riũa rĩarurĩte, nĩ ũrona mathaa ma ta mathaa ma thaa ikũmi ũguo, riũa nĩguo rĩũkaga kũrura. Mũndũ ũcio na mũtumia wake makĩigua makinya ma Jehova Ngai agĩceera kũu mũgũnda-inĩ, nao makĩĩhitha mĩtĩ-inĩ ya mũgũnda nĩguo Jehova Ngai ndakamone. Kwoguo Ngai nĩ amaceragĩra, tondũ hwaĩ-inĩ riũa rĩarũra, Ngai nĩ okaga akamacerera, tondũ nĩ maiguire ũcio, maiguire makinya make. Makĩĩhitha. Nĩũĩ nĩ marĩire matunda? Rĩu nĩ mamenyire wega na nĩ marĩire matunda koguo nĩ mehirie. Na mehia rĩ, ngwĩciria meciragia mekũrĩa makuĩte, nĩ wona rĩu marĩire mahingũka mamenya haiya ona tũkoragwo njaga. Rĩu ibuku rĩu kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩ nĩ maiguire makinya makĩĩhitha makĩĩhitha hau mũtĩ-inĩ. No Jehova Ngai agĩta mũndũ ũcio akĩmũũria atĩrĩ, ũrĩ ha? Ngai nĩwe weta, agĩta Adamu akĩmũria Adamu ũrĩ ha? Mũndũ ũcio, ndĩrauga Adamu yauga Ngai agĩta mũndũ ũcio akĩmũria atĩrĩ, ũrĩ ha? Nake akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, akĩmũcokeria atĩrĩ, niĩ ngũiguire ũgĩcera mũgũnda-inĩ ndetigĩra tondũ nyuma njaga nĩ ũndũ ũcio ndehitha. Ũi maĩ. Yaani nginya no wĩtigĩre, yaani nĩ ta mwana agĩkũ explain ĩra, aki mami njiguire ndĩ mũhũtu, ndona tu reke njoe tu gachapo kamwe ndĩe, ũguo nĩguo mũndũ ũcio arageria kũ explain, aki ũi maĩ, nĩ ũndũ wĩna kĩeha ma. Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, Niĩ njiguire ũgĩceera mũgũnda-inĩ, ndetigĩra, tondũ nyuma njaga, nĩ ũndũ ũcio ndehitha. Nake Jehova Ngai akĩmũũria atĩrĩ, Nũũ ũkwĩrire atĩ ũrĩ njaga? Imagine, nginya Ngai nĩ amũũria. Rĩu nĩ taguo mwana auga, mamu njugire ndĩe kamwe ndĩ mũhũtu. Like rĩu mwana ũcio arona ko kũmũhũra. Of course nĩ ehĩtie. But nĩwona Ngai aramũria atĩ nũũ ũkwĩrire wĩ njaga? Rĩu ũroria mwana nũũ ũkwĩrire wĩiye? Githĩ ndũngĩokire tu ma ũnjĩre? Ngai aroria mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, nũũ ũkwĩrire wĩ njaga? Nĩ ũndũ wĩna kĩeha. Nake Jehova akĩmũũria atĩrĩ, nũũ ũkwĩrire wĩ njaga? Kaĩ ũrĩte matunda ma mũtĩ ũrĩa ndagwathire ngĩkwĩra ndũkanaũrĩe? Mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ, Mũndũ-wa-nja ũrĩa waheire ndũranie nake nĩwe ũheire matunda mamwe ma mũtĩ ũcio na niĩ ndarĩa. But nĩma nĩma hau nĩma ti ma tũtikũmũigĩra tuge atĩ nĩ maheni ona nĩ kiugo kĩrauga ũguo. No agĩtua atuire ahengera mũthuri wake but I guess harĩ niĩ ngĩciria rĩ, nĩerire Adamu atua matunda ma mũtĩ ũrĩa makanĩtio. Nĩ amũtarĩirie. Nĩ ũĩ rĩngĩ rĩngĩ tuonaga okorwo rĩngĩ nĩ akĩmũtarĩirie nĩ mũtĩ ũrĩa ndĩire, mũtĩ ũrĩa twerirwo twerirwo njũkire nderwo nĩ nyoka. Korwo nĩ amwĩrire karũgano kau rĩngĩ Adamu nĩ angĩericũkirwo. But rĩu akĩra Jehova akĩrĩire itunda kumana na mũtĩ iria mũtĩ ũrĩa watwĩrire tũtikanarĩe. Nake Jehova Ngai akĩũria mũndũ wa nja ũcio atĩrĩ, atĩ nĩ atĩa wĩkĩte? Atĩ nĩ atĩa wĩkĩte? Mũndũ-wa-nja ũcio akiuga atĩrĩ, Nĩ nyoka ĩĩhenereirie, na niĩ ndarĩa matunda macio. Nĩ ũndũ ũcio Jehova Ngai akĩĩra nyoka atĩrĩ, Tondũ nĩ wĩkĩte ũguo-rĩ, wee ũrogwatwo nĩ kĩrumi gũkĩra mahiũ mothe na gũkĩra nyamũ ciothe cia gĩthaka. Ũrĩthiaga na nda na ũrĩrĩaga rũkũngũ matukũ mothe ma muoyo waku. Na nĩ ngũtũma kũgĩe ũthũ gatagatĩ gaku na mũndũ-wa-nja ũyũ, na gatagatĩ ka rũciaro rwaku na rwake, nake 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 nĩagakũhehenja mũtwe, nawe nĩũkamũgũtha nawe nĩũkamũgũtha ndiira ya kũgũrũ gwake. Ningĩ akĩĩra mũndũ-wa-nja ũcio atĩrĩ, Nĩngũkũingĩhĩria ruo mũno hĩndĩ ya gũciara, ũrĩciaraga ciana na ruo, merirĩria maku marĩkoragwo marĩ harĩ mũthuriguo, nake nĩarĩgwathaga. Na kiugo kĩa Ngai tũgũkinyia hau verse 16. Reke tũgĩkinyie tu hau. Reke twambe tũgĩkinyie hau nĩ ũndũ wa mũtumia tondũ ĩyo nĩ very powerful message. Ngai erire erire nyoka, ambirie akĩ deal na nyoka tondũ nĩyo yahĩtĩtie. Okay, ambirie akĩ deal na nyoka tondũ nĩyo yarehire wara ũyũ wothe. Tiyo yahĩtĩtie tondũ ona mũtumia nĩ ahĩtirie, no nĩyo yarehire wara ũyũ wara ũyũ wothe akĩamba kũ deal na nyoka. A deal na nyoka rĩ, mũtumia nĩ arĩ na part yake, ĩyo part ti hũthũ. Ũngĩkorwo wĩ hau wĩ mũtumia, nĩ ũraerewa verse ĩyo ũrĩa ĩrauga wega, waigua ruo, nĩ ruo mũndũ ataiguanagĩrwo, ndingĩkũiguĩra na ndũngĩnjiguĩra na ndũngĩnjiguĩra tha ũndeithie, nĩ ruo, nĩ ruo biũ ruo biũ. Na igũrũ nĩ kwagĩire na kĩeha kĩnene mũno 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 makĩria. Ndigwĩciria ona Bible no yandĩkĩte nĩ gwagĩire na kĩeha, ona nĩ gwakirirwo ndagĩka 30 ma nĩ gwakirirwo. Rĩrĩa kaũndũ kau gekĩkire rĩ, ona Ngai agĩũka nĩ amenyaga, nĩ amenyaga maũndũ mothe ũrĩa mahiana, ti atĩ Ngai ndamenyaga, nĩ amenyaga, no igũrũ nĩ gwakirirwo. Nĩ kĩeha kĩrĩa kĩaingĩrire thĩ. But no nyende mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũgĩe na mwĩhoko. Ikara o hau, tũgũthiĩ tũgĩthomaga, tũkĩmenyaga, tũgũthiĩ tũgĩthomaga kiugo gĩkĩ na tũthiĩ tũkĩerewaga. Tũgũthiĩ twende tukielewa o kiugo o kiugo kĩrauga atĩa. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ ũraigua gĩkũyũ, nĩ ũraerewa onawe, nĩ ũraerewa. Na ũngĩenda verse, ũngĩenda ona gũtaũra makĩria, taũra comment -inĩ taũra hatirĩ na thĩna. Bora tu ũrataũra ũndũ ũratwarana na Bible na ndũrahĩngĩca mũndũ ũngĩ o wothe, hatirĩ na thĩna. Kĩu nĩkĩo kiugo gĩakwa kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno makĩria nĩ gũthikĩrĩria nginya mũico. Nĩ ngwendete mũno. Gĩa na mũthenya mwega, gĩa na ũtukũ mwega, gĩa na ihinda rĩega. Bye bye.